twakora nĩ kũrĩ na ciũria irorio itarĩ iragĩa anja. Rĩu kũratuĩka atĩ Senate nĩ ĩrenda kũgĩa na gĩikaro nĩgetha ũrĩa warĩ gavana wa hau kabere wa kũrĩa Kitui County Charity Ngilu atarĩrie nĩkĩ gĩathire na mbere rĩrĩa kwarĩ na mwaki ũrĩa wacinire maratathi marĩa monanagia ũhũthĩri wa mũigana wa bilioni 10 cia kaunti ĩyo mwaka wa 2019 mũthenya wa ira. Rĩu commission ya gũthuthuria kana ya kũrũa na ungumania nĩyo EACC nĩ marakiugire atĩ nĩ marenda gũkorwo makĩũria ona gavana ũyũ ciũria. No rĩu kũratuĩka atĩ Senate nĩ ĩtarĩirio na gũgatuĩka atĩ rĩu kũgerera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wayo Homa Bay Senator ũgwĩtwo Moses Kajwang' araugire atĩ mwaki ũcio wacinire obici thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ gwakĩrĩ na ciũria iria ciabataire gũkorwo ikĩũrio nĩ tondũ wa mathabu marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Na rĩu kũratuĩka atĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrataria akauga atĩ mwaki ũtanakana rĩ nĩ kwarĩ na records ciathamĩtio kuma obici ĩyo na igatwarwo obici ingĩ, na rĩu nginyagia ũmũthĩ ũkũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na ciũria nĩkĩ kĩratũma mĩaka ĩyo 5 kuma ĩhĩtũke nĩkĩ gĩtũmĩte kwage ũthuthuria ũrĩa ũkuonania kĩrĩa kĩahanĩkire thĩinĩ wa mwaki ũcio. Nĩ gĩtarĩirio haha karatathi-inĩ gakana na icio nĩ cia kũrĩa Kitui County. Cia Harware nĩcio Mũhĩa wa Maina akorwo tũtarĩria nĩ tondũ rĩu nĩ kũgĩte na ngucanio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel agĩthiĩte kũrĩa Senate nĩ atarĩ na akauga atĩ ona niĩ no ndĩrũgamĩrĩre mũke muone kũu mũrerwo mũrore nĩgetha mũtuĩke nĩ mwakorwo mũkĩtĩkia atĩ niĩ ndirĩ na mbĩrĩra ona ndirĩ na nyũmba ya kũiga akuo thĩinĩ wa kanitha wakwa. No rĩu werĩ arakiugaga nĩgetha magĩthiĩ magĩke ũthuthuria. No rĩu nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na amemba arĩa maratuĩka maya gũkorwo nĩ mararingirwo ngundi ya nda toguo Mũhĩa wa Maina gũtaragĩria na mararĩhĩrwo ndege nĩgetha magĩthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ona nĩ kũroranio atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Boni Harware nĩ aroria atĩ kũrathire atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rita rĩa mbere kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na ũruti wa wĩra wa mbunge ĩgathiĩ kana Senate ĩgaikũrũka nginya wĩra-inĩ mũthenya wa Monday atĩ gũtirĩ kwaiguĩka ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Arauga atĩ niĩ ndĩ mũmaku nĩ tondũ andũ nĩ maragĩthire kuona kũrĩa gwa Pastor Ezekiel mũthenya ũkĩrĩ wa Monday na niĩ ndiretĩkia ona tũtirĩ twaigua atĩ mũndũ we kĩũmbe kana senator kana mũmbunge no erĩhĩre ndege kana erĩhĩre nginya mĩkao atĩ athiĩ ageke ũthuthuria wa wĩra atũmĩtwo nĩ thirikari. Na akauga atĩ niĩ mũngĩndindĩka harĩa rũthingo-inĩ mimi nitatoboa chini niseme hata mlipatiwa nini na mlipatio wapi.